Kuringana na rũhonge rwa gũthaitĩra ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ Akenya mirioni 2,700 marabatara ũteithio wa irio kuumana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo itiganĩte bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũũ, kanitha wa Gatoreki nĩ umĩrĩte kũũria thirikari ĩtangathe ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri ta ũgwati. We are in state of hunger, a looming disaster. We hasten to appeal to the government to declare the current drought a national disaster in order to beckon the international community to step forward and support the many Kenyans who are suffering from this predicament. Kuringana nao, makinya marĩa thirikari ĩnyitanĩire na rũhonge rwa mũtharaba mũtune ĩkinyũkĩtie kũhũrana na ng'aragu ĩno ti maiganu, na nĩ harĩ bata gwetha ũteithio makĩria. Gũkĩrĩ ũũ, nĩ morĩtie Akenya wendi mwega merutĩre kũheana ũteithio ũyũ. Haya, leo ni chakula, kesho ni maji, kwingine ni shida tofauti. Na kwetu tunaomba watu wetu watusaidie, kwa sababu kanisa pia liko karibu sana na watu. Kukitokea shida, ukienda saa hizi parokia nyingi na sehemu ambapo kuna shida, watu wana piga laini kuomba msaada wa chakula. Marauga ona atogoria makirubu yagie maundu ta wikia wa kura na mihango ya kabeini ni hari bata mekerera uhoro wa ng'aragu ino amukugiaga gwikwa undu ugwati uria ungitheire bururi ni munene makiria. Mengi yanaendelea, ni rahisi kusaulika jambo la muhimu la uhai wa binadamu. Kuna siasa nyingi, tunahitaji kupiga siasa, ni vizuri tusisahau jambo hili. Ohidio ino, rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ rũgĩte na ũiguano na ngwatanĩro ya wonjoria kĩũmbe bũrũri-inĩ wa gũteithanĩrĩria kũhũrana na ng'aragu. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Joseph Nkaiserry augĩte nĩ harĩ bata thirikari cia matũra cigĩe na rĩciria rĩa kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mogwati handũ ha kwĩhoka thirikari nene. We should have a fund, and I think it is good that we have a representative of the chief here. I think we need to create a fund, a specific fund for disasters, so that we don't stop other development activities. Ona makoro thirikari cia matũra ni ciĩranĩire kũheana ciringi milioni ĩmwe o kaunti, Nkaiserry arauga kĩgĩna gĩkĩ ti kĩiganu ũkĩringithanio na ũrĩa ng'aragu ĩhana. Mwĩhoko wa bũrũri nĩ mbura ya kĩmera kĩnene ĩrĩa yuraga kuma mweri wa gatatũ, ona gũtuĩka kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera mbura ĩno yaya gũcererwo nginya mweri wa kana na ĩkorwo ĩtarĩ njiganu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.